Gitawanga wa muthumuithie geni wa mbare ya njano no tuthiete na mbere na kwenjera kirire giki kia maithe maitu nikiri umithio wona twakienda na kio gitwende nigetha tuthi tukiohigaga tugataukirwo ni mwene thi uri ekaga maundu make na hinya wake na uge wake tukoretwo tukiruthiriria uhoro wa ciama iria Ngai aringagira thiini wa umbi aringaga thiini wa umbi uguo igoka irumanirire nginya tukorwo tugitaukirwo makinya mau mothe ora mahana niturikitie kuona uria ubai utuikaga thakame uria thakame ituikaga maguta riu turenda kuruthiriria uria maguta namo macokaga magatuika thakame ringi uguo ri nyamu igiuka guciara ungenda kumenya maguta mau mumbi kana Ngai ekumahafaciriire atia kana ekumeciragia atia gutire handu ugakora thigira wina maguta ndũnoraga na thigira ni kindu kia bata muno na ni kindu kia goro. It is a sacred thing na ndoiga thigira ni sacred tondu thigira ti kindu gia kuhutanio na kioro uguo na bemwe thigira uhutanagia na muciarithania mwana nyina na nyamu ya githaka ucio niguo mutaratara wa kimerera tondu ndaheo kanya gaka ri tanjitikiria njikie clip ino jarie uhoro ucio wa thigira nigetha hote guthengeria andu aitu nduma mahote gukurana thiini wa kimerera mugikuyu ndathikaga mundu na ndare kindu athikaga na kuoguo ri ona maida ndathikaga kuoguo mucii wothe wa mugikuyu wakoragwo akite handu ta haha hena handu haraya toguo murona githaka kironeka haraihu no ni mucii uirigitwo haraihu no thiini wa enclosure kana thiini wa mucii ucio uirigitwo he handu hena gathaka hau hena githaka kiu hau niho hathi ya kumeo na kuoguo ri gutire mugikuyu wenjaga kioro gutire mundu mugikuyu wathikaga na kuoguo ri hindi ya mutumia atua guciara ri tondu mutumia ndaciaragira nja aciaragira nyumba no mutumia no agikorwo agiciarira nja tondu no ukinyitwo ni kwarunya ni hindi what we call the labor pains kwarunya ni kunyitwo ni ruo rwa guciara and that is what we call in English labor pains. Riu ri hindi ya mundu anyitwo ni kwarunya ri mutumia ucio arikia gutuika ni nyumba yake ri he haria aciaragira na tugaga mutumia aciaragira kweru na mutumia agiciara no muhaka nyumba iyo yakio mwaki tondu mwaki ni ruri rwa muoyo mugirumirira thiini wa karugano gaka gothe twaririria ri kana karia tukoretwo tukiaririria thiini wa kirira tugaga atia ati haria he mwaki he muoyo na haria he thakame he muoyo either oroima kana oroka ndoiga haria he thakame he muoyo either iroka kana irathie uguo ri mundu emurage aita thakame ukamenya ni muoyo wathie mutumia aita thakame ukamenya na ni guciara raciara ni muoyo roka uguo ri ungiru akono waruthire kana akono hotete gukorwo urumiririre kirira giki turaririria gia kiama gia thakame ri Ngai hindi aringire kiama kiria gia thakame ri thakame irungo ria mbere hindi iria ubai utuikire thakame wacoka kumanagia na hau thutha wa kahinda ka mieri 3 hau niho thigira kana niguo witagwo njogu wa mundu ukoragwo ni wathondekwo waikara thiini wa uterus na kuoguo thigira uyu niguo mundu thigira ucio niguo mundu no ngenda kumenya thigira ucio niguo mundu ri mutumia ona akona ciana inya ndangikona mathigira mana akona thigira umwe unyitithanitie ciana icio ciothe uguo thigira no tugire ni kiria kinyitithanagia mwana na nyina uguo ri hindi iria mukuigua ati thigira ukirwo ni urathikwo umenye gutire mwana utari thigira na kuoguo ungithika thigira ni wathika mwana he kindu kingi gikoragwo gikia bata muno kindu gitagwo rurira ni rutu ni wega reke nyambe nyonanie kamuti gaka anyitete uguo ni wega ukurane ati nyina wa mwana angikorwo haha nake mwana haha
mwana ndaharukagio ndenyitagirira thigira. Ni kuri kanyamu karia kanyitaga mukonyo wa mwana gagathie hari thigira. Kau niko getagwo rurira. Unginyita karurira gaka mwana uria muciarithania ndarengagira mwana haha mukonyo-ini na arengaga gatagati ga thigira na mwana. Thigira uria ungiuma he nyina na mwana ndatuithanitio haha, njogu ino ĩ muoyo tondu inyuaga mwana ikoraga mwana. Uguo ri uria kwagire gukorwo gwikũrĩkana njogu ino kana thigira uyu giki ti kindu oro uguo. Uyu niwe mwana na nikio wona woywo ri haha harengwo ona hatina managio tiga guthika uguo riu murauga mukauga kirira-ini ati hagathikwo. Hatina managio haigagwo harorete iguru uguo. Na kuoguo tondu mugikunda ngiathikire ri ndathikaga mundu ri njogu iyo yoyagwo ni mutumia uria waciarithania igathie ikaigwo handu gitina-ini kia muti githaka-ini. Wona yaigwo gitina-ini kia muti na to muti oro uguo yaigagwo muthakwa-ini mweru, muthakwa uria witagwo muthakwa wa irigu, kana ikaigwo mukeo-ini kana muti ta mutamaiyũ, ikaigwo muti uikaine ati onaguo ni muti wa magongona, ni muti sacred, tondu tauga njogu ni sacred in itself. Wona njogu iyo wona yaigwo ri hena kaundu he rũri turenda na nikio giatuma ndi gatagata-ini ga kuheana kirira gia kiama ri ndaharurukirio horo ucio wa njogu, tondu nguheanaga kiama gia thakame nderwo heane horo ucio wa njogu ati njogu iria ri hindi iria iriuka tondu tauga njogu iria niyo mwana ri ngwenda muririkane atiriri gikuyu gitu ati mwana enda ri niguo roho niguo spirit iria iharukaga thiini wa mwana iharukaga thiini wake tondu mwana ucio ni oikaine. Mutumia ni akoragwo oi ndaciara kahii ndiraciara ng'ania, ndaciara kairitu ndiraciara ng'ania. Uguo ri spirit iyo ri ikoragwo iregeire haria he njogu na spirit ino ri mwana uyu atuagwo either mundu arendwo eruhie kana mundu arendwo ariukie. Na nikio gitumaga angikorwo we wi muthuri watuo ni muruguo kana kau utuitwo wona wathio kuga niu ni ndiraciarirwo, uguo ukahuana ni weruhio ukeyona thiini wa mwana ucio. Angikorwo ucio watuo ni akuire ri akerwo uyu ni ng'ania ni arariukirio. Uguo ri ndirenda wone bata wa njogu nigetha ukurane njogu niki. Njogu wona mutumia ucio arikia gutuithanio nayo ri yatwarwo haria ri ni roragwo kana ni ario. Njogu iyo ingiaga kurio ni kanyamu ga githaka ri na gikuyu kiendaga irio ni kaihu ri kiihu kiria kiri ya nguku nikio kiari ya njogu. Wona yaria ri kiihu kiu gigacoka gikamia gigatukania spirit area with the dead, with the ancestral spirit through the wild animals. Koguo ri kimerera-ini kia mugikuyu ri njogu niyo yatuikaga the connection between the ancestral spirit and the living spirit. Koguo yarekia mwana atuike the living spirit nigetha njogu yo ituike the dead spirit. Na wathika njogu ri wathika njogu wathikaga mwana. Uguo ri kungiakinyire mwana atuike ni akuaga ri akuanagirio na njogu iria akuanagirio na thigira uria wona akuanirio ni muciarithania ri mutumia ucio agathie angoro kwi mutumia wi itura-ini utagia mwana ri akoya mwana uria na wona aingira nake nyumba mwana ucio agatuika ti mwana oya ni njogu oya. And that explains the reason, the secret, the spirit behind ritwa njogu. Koguo andu aria metagwo njogu matikoragwo me elephant. It is not elephant, it is placenta. Mundu etagwo njogu tondu spirit iyo iragiaga mwana igatuma akue. Ihenirio yerwo ati mwana tiwe wa mwana ni ateanirio na njogu. Koguo hindi iria mwana oywo ri the spirit is cheated. Spirit iria ikahenio ikerwo mwana
tiwe woywo nĩ njogu yoywo, nĩkĩo mwana ũcio etagwo njogu. Ũguo ũngĩthika njogu ĩrĩa nĩ wathika mwana. Now reke tũingĩre the present dispensation, kana kinyi ũrĩa ũkinyũkĩtio na harĩa tũrĩ. Aciarithania rĩ, maciarithania njogu iria nĩ macioyaga, na wona makĩoya njogu iria rĩ, ndũkae kũnjĩra mathiaga gũthika, tondũ njogu iria wona ciekĩrwo chemical nĩ gũthĩo ithĩagwo, no marigĩrĩrio rĩ ti gũthikwo ithikagwo. Ũrĩa madisposaga, ona inyuĩ mũrarora hau thĩinĩ wa chemical section, comment section rĩ, nĩ mũgũtwĩra ũrĩa mekaga, no gũtirĩ njogu yagĩrĩire gũthikwo. Ĩngĩkinya nĩ ĩrathikwo rĩ, ngwenda ũthikĩrĩrie kaũndũ kau kangĩ, nĩgetha wona mwakinya nĩ mũrathika mũmenye you are doing the wrong thing. Rĩu ndĩrenda kwarĩrĩria, tondũ kwaya gũkorwo ũrĩa ũrauga nĩ ĩrathikwo araria out of experience, na ndĩraria out of experience ngiuga ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthikwo. Karũrĩra kau gatigwo hau he mwana rĩ, gaka, you know, the so called umbilical or the umbilical cord, because there is a difference between the umbilical cord and the placenta. Hena ngũrani ya rũrĩra na njogu. Rĩu mwana agatigwo na the cord karĩa karũrĩra, thutha wa thikũ cigana ũna rĩ, karũrĩra kau rĩ gagatuĩka. Mũtumia Mũgĩkũyũ ndateaga karũrĩra kau, no mũtumia Mũgĩkũyũ ũteũĩ rĩ agatwaraga kĩara ana agaikia kĩoro. Karũrĩra kau nĩ so sacred, kau nĩko mwana. Rĩu gwĩciana waigua nĩ tũkugĩte njogu nĩ mwana, nĩ twauga ningĩ karũrĩra nĩko mwana. Mũtumia Mũgĩkũyũ anyitaga karũrĩra kau agakaiga mĩtwe-inĩ ya ũrĩrĩ wake, kana agakaiga nyũmba yake, kaba karĩo nĩ mbĩa, mbĩa ĩkamĩe gaikare hau. Nĩkĩ? Nĩgetha akahotaga gũcontrol mwana wake ona mũthuri mũgima. Koguo rĩ, the spirit of your children ũmĩcontrolaga through that cord. Ciana ciaku ũhotaga gũcikũma, ũhotaga kuga instinct, mawĩgwi marĩa wonaga mwana wothe akĩigua ndangĩenda kũhĩtĩria nyina, it comes through that cord. Koguo rĩ, kĩrĩa mwana ũcio atũraga kũrĩte, you just retain it. Na gatibuthaga na gatingĩnunga, mũtumia ũcio agatũra akaigĩte. Ũmũthĩ ge kĩoro ge kĩara, mwana waku wona wamwĩta rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwĩra, tondũ ndũrĩ na control nake. Koguo rĩ, ngĩtiri handĩrenda kuga atĩa, ngĩtiri handĩrenda kuga rũrĩra wona warũthika ũmenye nĩ wate mwana, ndũngĩhota gũcontrol mwana ũcio na the ancestral spirit ciaku, tondũ yanengerwo kĩndũ kĩ muoyo ĩgarũranie. Nĩkĩo yanengerwo nyamũ tondũ ĩ muoyo ĩrĩe, nĩgetha ĩmĩgarũranie, tondũ mũndũ arĩkia gũkua rĩ, agarũrũka spirit yake nĩ thiaga to the spirit world. Koguo ĩkanengerwo nyamũ cia gĩthaka. Rĩu rĩ, dispensation yo mũthĩ rĩ, tũtingiuga tũteage mathigira mau atĩ marĩagwo nĩ nyamũ nĩgetha twĩke ũguo. Well, no mũhaka tũ embrace technology, no nĩ wega kũmenya ndwagĩrĩire gũthika. Onokorwo nĩ ũgũ-convert rĩ, convert it to the spirit world. Niĩ ndirarega gwaciarithanagio nĩ atumia akũrũ, ũmũthĩ ũkũraciarithanio nĩ tũirĩtu tũtarĩ tũciaru, na ndirarega tondũ kinyi nĩ ũkinyũkagio, no nĩ wega gũkũrana, tiga gũthika thigira. Ona angĩkorwo nĩ wa andũ acio, tiga kũthika, wĩna meaning yaguo. Look for another method to dispose it, but not burying. Ũguo tondũ no tũgĩe na njĩra ĩngĩ ya kũdispose, to mũhaka tũbare. Wona twakunĩka nĩ twanina ciana. Mũngĩrwo nĩ Ngai, mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo.